Ithurano cia kiama kia UDA kaunti-inĩ ya Kiambu itabanirio na kurikirira ona thengia ceceni nyingi kugumirwo ni unyihu wa athurani. Muthingi mwega wa kwambiriria tondu already wina andu meharia ground uguo kiama gitu tuona gikura na gikorwo gikiama very strong na makiria gukorwo ati andu aria megukorwo nginya me at the national level ni andu aria magakorwo mathuritwo ni mwananchi kuma haria thi mambatite na rugo. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi na mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa agitetera namba ya athurani uria we athuranire cukuru-ini wa muthingi wa Kikuyu Township. Ino niyo station area itu nene muno thiini wa constituency ya Kikuyu. Kwa ni ukuona ina andu aingi makiria gwega station karia gatari na andu no ririkane turathurana per polling station. Koguo andu ni ataganu koguo na haria wakora hatari na andu aingi umenye na andu matigiokaga othe hamwe tondu uririkane ici ni ithurano cia kiama na ni members a UDA maraikia kura na magikagia kura ukimenya tothe tondu ni muthenya andu makiriona mihango matiukaga othe hamwe. Mubunge wa Kiamba John Njuguna akiuga arugamiriria kiama giki ni marabatie gukorwo mathomithitie arumiriria kiama giki makiria niguo mahote kwĩyumĩria na namba nene guthura atongoria ao. Andu aingi ni maragia na matiramenyaga exactly mararugama ite iriku koguo tondu ni mendaga guthurwo gakora mundu ndaramenya arenda gukorwo akirugamirira kiwango kiriku koguo ni harabatara again hindu iyo ingi maybe probably tugithie na mbere civic education. Nakuo icigo-ini cia ubunge cia Gatundu ya muhuro na Gatundu ya rugongo aria marahuranagira iturwa ngurani makiumira kuha aikia kura kuria o uria gugutukaga noguo muingi wonekire ukiyumiria na guikia kura ciao ceceni-ini ngurani. Mubunge wa Gatundu ya rugongo Njoroge Kururia akiuga ona thengia ya gukorwo atari murumiriri wa kiama kia UDA no nginyagia anyite thirikari mbaru. Mundu aroka ndagika 2 ukarikia koguo ndu ucio urathi na ihenya muno kwathura no wega ora ni murona ndina label yakwa i haha ndi ndathurana kuria ndi maranjuria kai ni ndi wa independent njukire guku niguo andu akwa mateithike hamwe na ndi guku keki no ngia tukagairwo keki. Mwena wa Naivasha muingi wiyumiririe na njira ya kwigucia kuria mihango ya uthurithania iceritheirio ni kwigucia kwa mitambo na gucerithirio kwa namba ya mwanya iria igubataranaga niguo kuhingura mitambo ya uthurithania. Kuna rota kidogo umuthi gwiciria tondu ni muthenya wa Jumamothi na hihi andu angi matiuma na information ya kuigana. Baadaye kidogo mashine imekuja ikafail but iko ina updateiwa. Aria meguthurwo matanyitwo guteithia kuhanda kiama giki ringi ngoro-ini cia aikari a matura mao. IEBC is also learning lessons from UDA in terms of electronic voting because you will see when we close polling within a few minutes we'll be able to run the programs and we'll be able to announce. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.